Muingi wa itura ria Mwimuto Kabete ni manengeranite title deed ya mugunda uria mendekithitie wa concession ya borithi. Mugunda uyu waguritwo no community na ukoretwo unyitirirwo custody ya community no muthe mona is suitable ku hand over title iyo. Oho muingi no maneanite ngari iria magurite kuma mbeca cia mihuko yao makienda borithi kuma Kabete kumihuthagira hari kugacirithia ugitiri matura-ini ni undu wa gukurana ruguguo uguo gukurite ugathi gwakorwo nyingi nayo crime tondu o uria kurakura no guo nyingi ugathi gukora crime no irathi kiambatagira ko ni gukoretwo kwina gathina kidogo gakorwo borithi cikihota kuingira na kuhota kuguthuka kuria kwetanwo na kuria kurakini batara ugitiri tondu maofisa maitu ni marerutira muno kuruta wira na koguo na ngetikia ati ngari ino ni gukorwo imwe ya iria ciratuteithiriria na horo wa ugitiri ni gukorwo ugithie thi na ugicuka. Aya mekite uthutha wa thirikari nene gucererwo ni kuhingia kiriko kurio kuona merirwo kuheo ngari na kuongererwo obitha ugitiri no marathethuka kuona ciiko cia kuhaguka kwa ugitiri ni ciongererekete makiria. Twajitira guku Mwimuto tutirari na ngari no ngithie matura maingi muno bururi uyu ni ugukora ni matiri ngari guo tuonire handu ha gweterera thirikari yuke reke tumuonie ona ithu no twambe kwirehe tumateithie na njira ino. Komanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo ni erire muingi wa Kabete kuheana ugitiri hatari guthutukania na kwirira muingi wirutiri wa obitha ugitiri hari kuheana ugitiri guku gututeithiriria kuiga ugitiri na makiria kuria maraugaga kuri kundu kuri na andu mareka wikinae na no njete kuga ati ngari ino iri haha ni rihota kuguthuka okorwo DCI nierana andu acio marora mwena uyu wa kianda na makiria andu kibikibi aria maratuna andu thimu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwimuto Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.